Hallelujah. Mwathani arogocwo muno, Ngai witu anenehe, ukiri mwega
ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Mwathani, na ngakena nĩ kũmenya atĩ Jesu Kristo nĩ andeithĩtie na akamenyerera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Mwathani aroneneha mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ, kiugo-inĩ, mahoya-inĩ na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai ũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Nĩndagũkumia mũno we Ngai wa igũrũ, nĩndakũgoca mũno we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩndagũtũgĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩndakũnenehia mũno we Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene hinya. We gũtarĩ Ngai ũngĩ tawe gũkũ mũhuro wa riũa ona kũu matu-inĩ, we nowe Ngai. Ndũcenjagia na ndũcenjetie na ndũgacenjia, ũtũrĩte wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai wa igũrũ, mũthamaki nĩtwakwambararia rũcinĩ rũrũ. Niĩ ndahoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani, ũthambie na ũtherie na ũnyamũre nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Njohera tu mawĩhia na mawaganu makwa, ũthambie there na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ndũkanoime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene. Nĩ kwĩrirĩria ndĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, Jehova Ngai, nĩgetha ndũre ngũgocete na ngũtĩĩte na ngũkumĩtie. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ wahe. Ndigwĩcirĩtie no ũhe hinya wa gũkĩra, ona ndikũmenyete nĩ ũranũmbũiya Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũhotanĩra kũrĩ nduma nene, kũrĩ toro mũnene Jehova, na wegocithie na njĩra ya kũnjerahũra na kwanjĩtĩkĩria nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩ ndahoya ũhe gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mũthamaki, thamakĩra ngoro yakwa na meciria makwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndakũhoya ũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Gitĩra kĩgongona gĩkĩ, gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Niĩ ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, na ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Nĩ tũrĩ na mahoya maya Mwathani ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ma rũcinĩ. Arahũra andũ arĩa ũkwenda maigue ndũmĩrĩri ĩno. Arahũra andũ arĩa ũkwenda mathikĩrĩrie kiugo gĩaku. Arahũra andũ arĩa ũkwenda tũnyitanĩre hamwe nao, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Kĩgongona gĩkĩ ndĩkĩamũrĩte na ngagĩtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ngagĩtheria Jehova, nĩ tondũ thakame yaku nĩ ĩrĩ hinya. Ngetĩkia ũhoti waku nĩ mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ngetĩkia ũhotani waku nĩ mũingĩ. Ndongoria Ngai, he ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũhotane maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria mbanĩrĩria hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũkũgoca Ngai ũrĩa we. Niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ngũhoya Ngai wa igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa
witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na nĩ twagomana rĩngĩ, na nĩ ũĩ kuonana ona ũmũthĩ nĩ kĩama kĩa Mwathani, nĩ kĩama kĩa Ngai witũ, gũtigana gũcoka kuonana nawe wĩ mũgima, wĩna thayũ na wĩna hinya, nĩ ũndũ tũbatiĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho mũno, na tũmwĩre nĩ agĩrĩire mũno. Nĩ wega gũtĩĩa ona gũcokia ngatho na kũmenya ti kawaida. Kwanja kũgomana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti kawaida. Ti kawaida gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria niĩ nawe. Ti kawaida. Nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ ũhoti na nĩ hinya wa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai aririkane andũ arĩa othe arwaru me itanda-inĩ. Ngai aririkane andũ arĩa othe matarĩ na hinya, arĩa marĩ aitũ na nĩ arwaru, arĩa twananyitanĩra nao ũhoro-inĩ na matiraigua mĩĩrĩ wega. Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Ngai arũe mbara cianyu. Ngai arũe mbara yaku wĩ gĩtanda-inĩ kĩu, na Ngai ũyũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũingĩrĩte chapter 24, na tũgathoma mũno, no nĩ ndakorire ĩno ti nene ikinyĩte verse 10, na tũngĩmĩrĩkia no tũingĩre ona thĩinĩ wa Jeremia 25 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na Jeremia 24 na Jeremia 23 nĩ ikoretwo na ũrutani wacio, ũhoro wĩgiĩ anabii a mathaara, ũhoro wĩgiĩ wĩra ũrĩa marutaga, ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mebihevaga. Nĩ tũkoretwo na ũhoro ũcio, na nĩ tũthomete ariũ na aarĩ a Ithe witũ, kana no tuge tũtithomete. Ngai nĩ Ngai. He mũndũ wanjũria kĩũria atĩ mũndũ ũrĩ ũhinga amenyekaga atĩa? Mũndũ ũrĩ rũthũũro na nĩ mũnabii amenyekaga atĩa? Mũndũ ũrĩ ũhinga na mũndũ ũrĩ rũthũũro na nĩ mũnabii amenyekaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Githĩ kĩũria kĩu ti kĩega? Na njĩra ndũkangue ũru, ndiroria ndĩna ũru na ndiroria ndĩna thĩna. Mũndũ ũrĩ ũhinga amenyekaga atĩa? Jesũ agerekanirie hinga na kĩ? Bwana asifiwe sana. Jesũ witũ agerekanirie ũhinga na kĩ? Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa Mathayo 23. Ũingĩre kamũra-inĩ ga 21. Ta reke tũigue. Nake ũrĩa ũkwĩhĩta na hekarũ nĩehĩtĩte nayo nyene gwata ũrĩa ũtũire thĩinĩ wayo. Kũgweta rĩtwa rĩa Ngai na itherũ nĩ atĩa? Kũgweta rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya na itherũ nĩ atĩa?
kũnyua indo hehu. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 tũigue ũhoro wa ũhinga, tũnyitithanie maũndũ maya mothe. Kaĩ mũrĩ na haro-ĩ, inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thuu. No rĩrĩ, maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria, maũndũ marĩkũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria, nĩ mũgũtua ciira na kĩhoto, ona kũiguanĩra tha, ona gwĩtĩkia. Macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga, ona mũtikage gwĩkaga macio mangĩ. Kũiguanagĩra tha, andũ aingĩ a kĩgongona matirĩ tha, okorwo ndũrĩ wamenya, matirĩ tha, tondũ mũndũ wĩ tha na wĩra wa Ngai, na wĩruo na wĩra wa Ngai, ndacayagĩra metha ici, acayagĩra ngoro ya mũthuri ũcio woka hau athinĩkanĩtio nĩ mũka, ya mũtumia ũcio woka hau athinĩkanĩtio nĩ mũrũme, ciana icio cioka hau ithinĩkanĩtio nĩ aciari, aciari acio moka hau mathinĩkanĩtio nĩ ciana. No ithuĩ tũmenyagĩrĩra material things, tũgeciria kũbangutha, ndiroiga nĩ ũru, ngwĩciria nĩ tũkũnyitanĩra, kũbangutha metha ĩno ĩgaikara ĩtheru kĩgongona-inĩ, atĩ kũu nĩkuo kũmenyerera kĩgongona. No kũmenyerera kĩgongona kĩama nĩ kwaga kũrũgama thĩinĩ wa hekarũ tũkehĩta nayo, kũrũgama thĩinĩ wa hekarũ tũkoiga tũrĩa Ngai mũnene, nĩ kwĩhĩta na Ngai. No ũrĩa ũreka ti ũndũ ũreka ũringanĩte na ũngai. Mwathani arogocwo. Kũiguanĩra tha gũtirĩ ho thĩinĩ wa kĩgongona. Ũkoraga mũndũ ona akorwo ena tha, ti tha cia Mũgĩkũyũ, nĩ tha cia andũ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ tha cia mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie, na ti ũru. Nĩ tha cia mũndũ ũrĩa wĩna hinya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndathire macakaya handũ, ngĩona andũ othe mamaka, na ndathiaga macakaya macio ndĩna intention, tondũ ndamenyaga mũciĩ ũcio nĩ mũhũthũ mũno. Mũciĩ ũcio ona gũtirĩ mũndũ ũngĩoneka gũthiĩ kuo, tondũ wohũthũ ũrĩa wĩkuo. Ndenda gũkuonio hinga kũrĩa ũgeragĩra kũndũ kũingĩ, wĩ kũndũ kũingĩ mũno hinga. Ngĩthiĩ, kwanja ndathiĩte tene, ndakinyĩte kuo thaa 4 cia rũcinĩ, na ngĩmenya ũmũthĩ ngũtinda gũkũ, na ndĩera nji gũkũ, tondũ gĩthomo ndendaga gũthomithia andũ. Tũgĩtinda kũu, tũkĩaria, rĩu andũ rĩ ona nĩ marona ta hihi ta itoima na ũndũ ngwĩkaga, kana ta itoima mbici, nginya ona ũkaigua mũndũ ũmũthĩ agaduma na maũndũ maingĩ, tondũ nao nĩ mahĩngĩkire. No ndĩrenda kuonia andũ a itũũra rĩu, mũciĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ gũtĩo o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ mũtĩaga. Mũciĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũnyitĩrĩrwo na kũmenyererwo o ta mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ mũnyitagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩgĩka o mawĩra marĩa twakĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩruta. No ndagĩkwĩra mathiko-inĩ, ngari nĩ gwethwo ciethagwo gwa kũigwo, tondũ ngumo nĩ yahunjire kũndũ kũu guothe. Mũndũ ũrarĩ gũkũ ira rĩ, no bishop aratindire haha, tũrarĩa gatheri, tondũ wonekaga ta ũtarĩ mũndũ wa kawaida, na hatirĩ mũndũ superior ũthamaki-inĩ ũyũ. Na tũranyua gatubia, na nĩ gatubia rĩrĩ karia gaikĩirio rĩrĩ harĩa ha OTC, na karorete rĩ o Limuru, no ũkaigua gĩkena, tondũ ũrĩ ũtungata-inĩ ũtarĩ na ũhinga. Bwana asifiwe sana. Ona nginya mũtungatĩri ũka
akiuga gũkũ ndĩraigua tungatĩri maroka gũtinda gũkũ ta matarĩ na wĩra wa kũruta. Hani ngĩmwĩra nĩ tũkoragwo na wĩra, ona ũcio nĩ wĩra. Ndarĩ o wĩra bado, tondũ no ndahunjĩirie anake, no ndahunjĩirie atumia. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩakinya rĩa kumagara tũkĩhoya na gũkĩgĩa na breakthrough nene mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mataiguagĩrwo tha tondũ matirĩ na hinya. Nĩ kũrĩ andũ mataiguagĩrwo tha tondũ matirĩ na mũndũ wa kũmanyita guoko amonie njĩra ĩrĩa mekũgera. Na tha ici wagĩrĩirwo gũciona kũ? Wagĩrĩirwo gũciona kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndĩrathekirio nĩ mũtumia ũmwe ira, niĩ ona ndiraririkanaga. Bwana asifiwe sana. Nginya nĩoririo nĩ mũthuri wake ũguo nĩ atĩa. Ira. Rĩu rĩ nĩ mwana wakwa wa kĩroho. Agĩkĩnyitwo nĩ ihinda rĩgĩkinya rĩa gũkĩrũmwo na ndarĩ kĩndũ ona kĩ. Akĩra mũthuri wake atĩrĩrĩ, niĩ ndiramaka. Ũtaũku wa kiugo nĩ ũngenagia mũno na ciana cia kĩroho nĩ nditũ. Na ũngĩaga gũtaũkwo mũndũ kũringana na level yake no ũgere ngero. Akĩmũria atĩrĩrĩ, tũtirĩ ona kadaipa, tũtirĩ ona gathabuni. Akĩoira mũthuri, niĩ ndiramaka. Baba witũ wa kĩroho nĩ mũtongu, ona ndaretĩkia Ngai. No Ngai nĩ agĩcokire akĩmarathima na njĩra nene mũno. Na akiuga, niĩ ndĩrathiĩ thibitarĩ itegwĩtigĩra. Niĩ njũĩ bishop witũ nĩ akandĩhĩra. Kwanja igua neni na ti mũndũ ndĩramenya wega. Tondũ andũ aingĩ hiki nĩ meciragia hihi ta tũĩ andũ mũno. Bwana asifiwe sana. Na ndarĩ na ũndũ ũngĩ. Haya, na agĩkinyĩrwo nĩ gũgĩthiĩ thibitarĩ, ithe ndarĩ kĩndũ, mũthuri wake ndarĩ kĩndũ. Akĩhũra thimũ, akĩnjĩra nĩ hĩndĩ ndakinya, ngĩmũria kũ? No, nĩ ng'ania ĩ, na ndĩ thibitarĩ, ona ndakwandĩra mũthuri wakwa ndakamake, baba witũ wa kĩroho nĩ mũtongu, tũtirĩ onake. Na nĩ twaraga kwadimĩtwo, agatũtaigĩte deposit, agatũtaigĩte ndambire apotige hanini, ngĩrenga thimũ ngĩambĩrĩria gũtheka ndĩ nyiki. Ngira Ngai heaga ũũgĩ na ũkaheaga ũmenyo, tondũ rĩu ĩyo nĩyo level yake ya ũhonokio. Na ndikwenda kũrĩra mwana ũyũ ng'ũrũ, na ingĩmũruta hau njage gwĩka ũndũ ariũ na ithe witũ. Andũ acio nĩo makoragwo mena ngoro hũthũ atĩ no anyarare Ngai maica make mothe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũrute wĩra ũkĩmenyagĩrĩra ngoro na meciria, ũkĩmenyaga ũcio nĩ gũtũrĩka, ũcio nĩ gũkĩĩga, ũcio nĩ ũhinga. Ngai agakũhe ũũgĩ ũgataũkwo nĩ andũ othe. Ndarũthĩrĩria ngoro ya mũtumia ũcio ngĩona ndarĩ na ũndũ ũngĩ, na ĩyo nĩyo level yake ya ũhonokio, na ndarĩ na ũndũ ũngĩ atigĩtie. Ngĩmwĩra nĩ sawa, hey pay bill. Alafu rĩ ũcoke wĩkĩrĩre mũthuri mbeca cia shopping. Gũtirĩ kĩndũ kũrĩa mũciĩ, onaga rĩu tarorota mũciĩ atĩa. Ngĩmwĩra tiga kũmaka, wamba ũteithĩke kũu, kamũira ume rĩ, irio cia kũrĩa Ngai nĩ egũciheana, na no agĩciheanire. Rĩrĩa oimire thibitarĩ, no twakĩcugurikire, nĩ ndacugurikire ũrĩa Ngai andeithirie na irio igĩkĩoneka. Anina mĩeri 5-6 Ngai akĩmũteithia akĩona wĩra o kũndũ kwega. Rĩu nĩ hĩndĩ agimarĩte, aranjĩraga, Ngai ndonaga ta wagĩrĩirwo, you see, ndiũ ndakuaga mũndũ wa Ngai atĩa, na tondũ ndahonokeire moko-inĩ maku ũndekagĩre. Ngamwana nĩtangĩekire ũguo ũngĩanyararire Ngai. Nĩtũmenyaga andũ mena roho wa gwĩtua, nĩtũmenyaga andũ mena ũhinga. Nĩ mũndũ ũyũ woria mũndũ wĩna ũhinga amenyekaga atĩa?
nitumenyaga andu mena roho wa gwitua, nitumenyaga andu mena roho wa hinga marenda guthukuma nawe. Neyo niyo mbeũ iria nene ariũ na ithe witũ. Kuiguanĩra tha gũtirĩ ho thĩinĩ wa andũ-inĩ a Ngai aingĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maiyũkagio nĩ arĩa mahotaga kũhotha, nĩ arĩa mahotaga kũruta icunjĩ cia 10, nĩ arĩa mahotaga kũmenyerera mũhunjia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Jesu akĩmera, kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ afarisai na andĩki marũa hinga ici, nĩ gũkorwo nĩ mũhothaga gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na bitharĩ na thu, no rĩrĩ maũndũ ma watho marĩa marĩ bata makĩria nĩ mũgũtua ciira na kĩhoto, ona kũiguanĩra tha, ona gwĩtĩkia, macio rĩ mũtimekaga, ĩndĩ nĩmo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga. Ĩwe nĩ ũtuaga ciira na kĩhoto nyũmba-inĩ ya thoguo? Nĩ ũtuaga ciira na kĩhoto nyũmba-inĩ ya maitũguo? Ũtuaga ciira atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩ ũũgĩ wa gũtua ciira? Nĩ ũrĩ ũũgĩ wa gũcira? Ciira ũtuaga na njĩra ĩhana atĩa? Ngai nĩ arĩtie mũno kũndũ kũingĩ ũhoro wa gũtua ciira na kĩhoto, no hinga ikienda gũkunĩka ũndũ itituaga ciira na kĩhoto. Hinga ikienda kũhithania ũndũ itituaga ciira na kĩhoto. Na hinga ciendaga ikorwo no cio ciĩ front line, na ikageria gũkunĩka andũ arĩa angĩ mũno moneke no. Harĩ ndereba ũmwe mũrata wakwa mũno, na kũrĩa andĩkĩtwo nĩ athia na ngari yarĩ thaka mũno, Mercedes ici nene ciĩtagwo Maybach, na nĩ arĩ ndereba, no atheraga. Ngai witũ nĩ amweheririe, tondũ angĩ nĩ kweherio nĩ Ngai. Atheraga, athiĩ kũndũ mathiko-inĩ, athiĩ kũndũ ũhiki-inĩ, ahenanagia ngari ĩyo nĩ yake, no nĩ kũrĩ andĩkĩtwo wĩra na nĩ yake tondũ nĩyo agĩtwarithagia. Acokaga akanja, we no itangĩhenia tondũ nĩndakũhenia wĩ mũrata wakwa na nĩ ũkũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. No gwakĩire mũthenya mwa mĩthenya akĩbutwo wĩra nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, na akĩremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba Nairobi, agĩcoka gĩcagi. Stress icio nĩcio ciamũninire, ona ngĩmenya nĩ ahurũkire nĩ aikarĩte hanini. Bwana asifiwe sana. Tondũ wohinga wa gũikara maica marĩa matarĩ maku, tondũ wohinga wa gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũtarĩ waku. Ũngĩikara mũtũrĩre wohinga nĩ ũgũthĩnagia, nĩ ũgũthĩnagia. Ũngĩikara maica ma mwarĩ wa nyũkwa nĩ ũkũmũthĩnia nawe ũthĩne. Ũngĩikara maica ma your brother nĩ ũkũmũthĩnia nawe ũthĩne. Ũngĩikara maica ma mũrata waku nĩ megũgũthĩnia, mũrata egũtigwo arũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Ũhinga nĩ ũtũmaga mũndũ athiĩ an extra mile ya maheni, akĩgeria gũkaba maũndũ maingĩ mũno, no hinga nĩ ũgwati. Gũtirĩ kũndũ ũkoraga mũndũ agĩtua ciira na kĩhoto, ti kũndũ kũingĩ. Na rĩrĩa watua gũtua ciira na kĩhoto, ũngĩmenyeka wĩ wa gũtua ciira na kĩhoto nĩ ũhingagĩrĩrio mũno. Ũhingagĩrĩrio nginya nĩ mũkaguo, ũkahingĩrĩrio nginya nĩ mũthuriguo, magakũhingĩrĩria piũ ndũgatue ciira na kĩhoto. Na ti kwenda, nĩ tondũ wa roho wa ũhinga. Ndũrenda umbũranio, ndũrenda umbũranio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana.
Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga 24 inyuĩ atongoria tumumu o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra, mũkeraga rumuru mũkameria ngamĩra. Mehia marĩa maingĩ menda, mehia marĩa maigana ngamĩra menda-inĩ cianyu, no muonaga mũndũ ũrĩa mũrĩu, muorotaga mũndũ ũrĩa gĩtharia, muorotaga mũndũ ũrĩa mũmaraya, muorotaga mũndũ ũrĩa mũici, no maku marĩa menda makĩrĩte ũmaraya ũrĩa, makĩrĩte ũici ũrĩa, makĩrĩte maũndũ maritũ mũno. Atĩ inyuĩ atongoria tumumu o inyuĩ mũkeraga rumuru na mũkameria ngamĩra, kai mũrĩ na haroi? Bwana asifiwe sana. Kai mũrĩ na haroi? Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa ũhinga. Kai mũrĩ na haroi thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25? Kai mũrĩ na haroi inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici? Nĩ gũkorwo mũtheragia gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ rĩ ciyũirio tunyani no hahani. Ciyũirio tunyani no hahani. Inyuĩ nĩ kũrĩ mũthuri mũngĩikara nake na nĩ mũici, nĩ mũhahani. Nĩ kũrĩ mũtumia mũngĩikara nake na nĩ mũici, nĩ mũhahani. Nĩ kũrĩ mũruti wa wĩra ũngĩikara nake na nĩ mũici na nĩ mũhahani. O nawe rĩ waya gũkorwo wĩ mũici na wĩ mũhahani? Na andũ aya hahani mahahanyaga na njĩra ya ũũgĩ mũno. Ũgĩkamenya nĩ kũhahanya ũrahahanywo, ambaga gũthambĩria gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ kĩiyũrĩte gĩko. Ũguo ũhinga wa rĩithi, ũhinga wa nabii nĩ mũritũ ariũ na ithe witũ, tondũ wothe matheretie gĩkombe na thani na igũrũ, no thĩinĩ ndũrona ũrĩa kĩhana. Ona niĩ theretie gĩkombe na thani na igũrũ, tondũ ndokĩra he tũmaguta tũrĩa ndaheirwo nĩ Reverend Rachel atĩ ngehakaga ngatiga kũhĩa gũkũ, ngehaka tũmaguta tũu, no thĩinĩ wakwa ũngĩnĩnjanji na ũrĩa ũranyona nĩ ũgũikara mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhahani, mũndũ ũcio ahana thambara, mũndũ ũcio mũhahani, tondũ ndakwĩgũmagĩra, akũnyuaga o kahora kahora ũguo, na kanyamũ karĩa gathakame karĩa akũnyua akahithagia kamwe kũrĩ andũ arĩa endete, akahithagia kamwe kũrĩ andũ ao, akahithagia kamwe kũrĩ arata, agoka agakũhanya agakũnyua kangĩ. Mũhahani nĩ mũũru, tondũ nĩ akũragaga nginya ihinda rĩtarĩ ikinyu, no nĩ roho wa ũhinga. Bwana asifiwe sana. Maciaro ma ũhinga reke ngwĩre nĩ maingĩ mũno ariũ na ithe witũ. He mũthuri ũmwe mũrata wakwa wakuithirie mami wao na ndiahotire gũthiĩ mathiko, na ngĩmũtũmanĩra ngĩmwĩra ndiĩhota nĩ tondũ wa ũndũ mũnana mũnana mũno. Ona mũthĩ atĩraga njĩraga, na nĩ mĩaka 10 mĩthiru, na nĩ wariganĩirwo nĩ gwĩka mathiko ma mami, tondũ wa cover up ĩrĩa endaga. No Ngai akĩnyonia mũndũ ũyũ nĩ mũhinga, mũndũ ũyũ gũthiĩ kwĩyendia na rĩtwa rĩaku, mũndũ ũyũ gũthiĩ maũndũ maingĩ, nĩ kũrĩ maciaro maingĩ mũno ma ũhinga. Na hĩndĩ agacoka gũcinwo, hĩ ona waga gũka guokĩte hunjia 850 ite ciahunjia akahĩtithania, ite ciahunjia ciaigirwo 200 makĩihũra ciothe, ahunjia marĩ ingĩ kũrĩa andũ maikarĩte kũrĩ ũguta 850.
tondu na roho wa maheni ni uri roho wa hahanyi. Ni kuri mundu wendaga ono mutwaranite nake, mundu ucio ri arethamba nawe, ndikani ukunyita, arethamba nawe, uhingo uri naguo, waganu uri naguo, arethamba nawe, no nduramenya. Uhinga wi maciaro maingi na ni mwarie muno ariu na reithe witu. He hindi imwe twacereirwo ni Reverend Natasha kuria Kawangware. Oyo mukoragwo online. Agiuka na agigikara thi athikiririe kiugo kia Ngai. No kiugo kiria kiari ho kuringana na ciugo iria njirire ni kura nguraga, ni wani rebuke na gwiciria no aririkane wajokia na mucii. Bwana asifiwe sana. Ndaririe no hinga ni nguiguite ndanoga, gwethaga handu ingĩnyitirĩra, gwethaga handu no ni wajokia na mucii. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega. Uhinga ndwaragia ma, uhinga no ũke rĩu ta hĩndĩ ĩyo ndatũmwo gũkũ nĩ Ngai njĩke ũndũ mũna. Uhinga kaingĩ wĩtuaga nĩ waranagĩria na Ngai na nĩ ũtũmagwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩkĩmwĩra nĩ gĩthiĩ ũhoro ndungata ya Ngai, thiĩ ũgatungate kũrĩa Ngai tũgĩkĩaria ũrĩa twakĩarire na ngĩmuohora. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Toigai ameni nene. We mũfarisayo ũyũ mũtumumu abotherie gĩkombe na thani na thĩinĩ nĩgetha na igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Nĩgetha na igũrũ nakuo gũtuĩke gũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩ tha. No hinga ciendaga gwĩka maũndũ marĩa mataramenyeka na marĩa mataroneka. He mũndũ ũmwe ndĩrerire, nĩ sorry nĩ gũkiuga ũguo, ndacereirwo nĩ mũhunjia ũmwe gũkũ njatha-inĩ, mũhunjia mũnene mũno. No endaga gũka o kũnyona na tũmenyane. Rĩu rĩrĩa okire nĩ ahothire akĩhotha akĩhĩnga mũndũ mũno, akĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ ahunjia mahothaga. Akĩhĩnga mũndũ mũno tondũ athire kũnengera mbeca, ngĩmwĩra niĩ ndioyaga mbeca ũguo na moko, thiĩ wiki harĩ ithandũkũ-inĩ rĩrĩa Ngai egũgũteithia. Nĩ harĩ offering, nĩ harĩ sacrifice, na nĩ harĩ kĩngĩ na tithe. Agĩthiria wiki ithandũkũ rĩrĩa Ngai amũteithirie. Agĩuka tũkĩaria mũno. Rĩu andũ arĩa mamuonire makĩambia gũthĩnĩka. Rĩu ndĩrona kanitha ũyũ tororetio kwa ng'ania. Ndeto icio na ndaciaria. Ndĩrona kanitha ũyũ tororetio kwa ng'ania. Tondũ ta igua andũ, ũthikĩrĩrie woni wa andũ, ndĩroreire ngari iria igũkĩte cia mũtungatĩri ũcio, nderorera mabodyguard make, nderorera gakari ka our bishop, ndona nĩ kamerio. Tondũ mũndũ ũrĩ ũhinga onaga thani na igũrũ, onaga gĩkombe na thani na igũrũ.
tuhoe muno, tuhoe na bishop witu muno. Bwana asifiwe sana. Nginya namwe magitumwo mathie kanitha-inĩ ũcio magatũrimo igue kana hihi bishop ũcio nĩ ekũgwetania ararĩ Theophilus. Ndagwetire ona tũtirĩ twaria ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ marĩa twaragia nĩ maũndũ ma thĩiniĩ mũno ma kĩroho. Ti atĩ arĩ na thĩna arĩ naguo, ti atĩ ndarĩ na thĩna ndarĩ naguo, no woneka andũ makambia kũ-frame ũndũ ũrĩa marenda. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũraringithanirie ngari, tũrarora ona njatha-inĩ ĩgĩtwo gakanitha, tũrarora gakanitha gaitũ na mũndũ ũyũ bishop aga kũmwĩmenyerera rĩ nĩ egũtũmeria ũyũ na ndokĩte kũmeria andũ. Tondũ andũ makomĩũrĩtwo nĩ ũrimũ, nĩ ũhinga, na moĩ kũbario gĩkombe na igũrũ tu, no na thĩiniĩ. Na nĩkĩo mũndũ ndakwĩra nĩ ndĩrerirwo kiugo kĩritũ mũno nĩ mũtumia ũgwĩtwo Monica Nyambura arĩ USA, atĩ rĩrĩa Ngai aragia na Samueli erire Samueli niĩ ndũthagĩrĩria ngoro, nĩ njũĩ ngoro ya Saũlũ ũrĩa ĩtariĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mararia ona tũmaĩ twa kũnyua matiaheire mũtungatĩri, ona gacoda matiaheire. Nĩ ndathire gwetha karia, ona ndiamerire, ngĩmwĩra reke njũke ingĩetha karia tũtirĩ thĩna, kĩraga kira anga twanyuire anga na karatathi tondũ anga gũtiarĩ ngirathi, ndiraririkana we, no kwarĩ ona kaũndũ gatũthekagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rĩu ningĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio acera Kawangware nĩ andũ wabici nĩkĩ ekwendaga, ekuga na nĩ tene na nĩ njũĩ ti mũkũrũ no aririkane, ekwendaga atĩa, ndũgetĩkĩre ũrĩa ekwendaga kana ĩtĩkĩra ũrĩa ekwendaga. Andũ nĩ aritũ, ariũ na ithe witũ. Ũhinga nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno, ũhinga nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno, na andũ a Ngai nĩ mahoyanagĩra okorwo ndũrĩ wamenya. Okorwo ndũrĩ wamenya, ti andũ othe a Ngai matũrĩtie mbara cia kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre na ndĩroiga ũguo atĩ nĩgetha ũigue kana ũmenyeke kana gũthiĩ atĩa. Kwĩ hĩndĩ Ngai ekĩrire mũrigo thĩiniĩ wakwa wa kũhoera atungatĩri erĩ, na ndirĩ ndathiĩ kũmona na ndirĩ ndathiĩ kũmera. Bwana asifiwe sana. Na ngathiaga kũhoya mũtungatĩri ũcio akarehwo mbere yakwa, ngerwo hoera ũyũ, hoera ĩno nĩ ndungata yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngagĩathĩka tondũ mũheani wĩra nĩ oĩ gĩtũmi, na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaneo yao nĩ Ngai, ndinaneo ndinde ngĩthiĩ kũmera, ndĩmonie nĩ ndotaga mũno, nĩ njaragĩrio mũno, ndanengerirwo ndũgame nao ndĩmahoere. Nĩ kũrĩ kĩroto ngĩrota gĩa kwĩra mũndũ, mũgashare, mũkahoya, mũkerana, mũgatarana. No nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ono ngĩheo yakwa, ĩkorwo ti yaku ũnjĩre. We wambate kĩrĩma ũthiĩ ũgathaithe Ngai. Nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri iheagwo cia andũ aya Ngai, no ndũmĩrĩri icio ti cia gũtinda ngĩmwĩra. By the way, ona ingĩmwĩra ingĩ nĩ kuma mũngiuma woro-inĩ, mũngĩũra na magũrũ, mũngĩũra na magũrũ. Bwana asifiwe sana. No ũgakira ũkera Ngai nĩguo kĩhe kiugo, na nĩkĩo gĩtũmaga wone rĩngĩ ona ndaria mũgambo Ngai kiugo kiu kiuma gĩakwa, kiugo kiu
ikoragwo ari ndumiriri hithe ni Ngai no koragwo ari ugurio wa Ngai tondu ndunginengera mundu irio muhunu unengeraga mundu irio muhutu arie na acinine na acithengie thani uguo uhinga muraithe witu bi ucio kuritie uhoro wa nabia ya tungimenya ati uhoro wa uhinga tungika atia ni uri maciaro maingi muno na ni mwarie na maciaro mohinga ni monekaga ari na rithe witu by the way kundu kuri uhinga ona kanitha-ini breakthrough iri koragwo kune ya kwĩringĩrĩria kundu kuri sarakasi breakthrough iri koragwo kune ya kwĩringĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie tondu maciaro mohinga ni maingi na uhoro wa gutua cira na kihoto ni wa Ngai. Uhoro wa kurega gutua cira na kihoto ni wohinga. Ni wohinga tondu tamacira ni mogomirio muno kwanjira ukorwo he mundu urenda kuhithania wabagiria kuorota ucio ungi tondu wohinga. Bwana asifiwe sana. Ati wambaga gutheria gikombe na thani na iguru no na thiini ni kurabatara maundu na iguru no kurabatara utheru ari na rithe witu. Tareke tuthome Komanani ga 27 tume hau uhoro-ini wa kiuria kiu gikuritio uhoro wa uhinga. Kai muri na haroi inyuĩ andĩki marũa na Farisai hinga ici nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra. Nĩ wona we wonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuũ nĩ mũbuthu nĩ mehia ũkoragwo tuĩte cira wake na ũkarĩkia no weka ũhinga kau ũraringithanio na mbĩrĩra na mbĩrĩra thĩinĩ wayo nĩkĩ gĩkoragwo kuo nĩ skeleton nĩ mahĩndĩ nĩ igunyũ nĩ mbica ũtangĩenda kuona. Amen. No iguru mandiko makoiga cieruhitio na ki na munyu iria cionagwo irĩ thaka na iguru no thĩinĩ ciũrĩte mahĩndĩ ma andũ akuo na gĩko kĩa mĩthemba yothe. Gĩko kĩa mĩthemba yothe na nĩ ũhinga tu. Bwana asifiwe sana. Jesu auhananirie nake auhananirie na dawa ya kuibia migate. Inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici kai muri na haroi nĩ gũkorwo mũhanaine na mbĩrĩra cieruhĩtio na munyu. Rĩu thikũ ici ti munyu weruhagia mbĩrĩra nĩ tiles ciakagwo na tiles na tiles no menya no tĩri si ni mchanga tu aithio na munyu to tĩri tiles igagĩthondekwo wega igathondekwo wega ikeruhio no thĩinĩ kĩrĩa kĩiyũrĩte kuo nĩ gĩko kĩa mĩthemba yothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũguo rekei tweherie ũhinga ngoro-inĩ citũ na tweherie meciria mathũku thĩinĩ witũ. Ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati ũraringithanio na mbĩrĩra. Ũhinga ũraringithanio na mbĩrĩra ĩrĩa ĩgemetio mũno na igũrũ na ĩkaigĩrĩrwo mahũa. Ona andũ arĩa mokire na ũhoro wa kũhanda mĩtĩ nĩ mekire wegega atĩ no thĩinĩ ĩiyũrĩte gĩko kĩa mĩthemba yothe na igũrũ ĩgemetio na munyu ĩkagemio na mahũa ĩkagemio na kĩ no ũhinga nĩguo ũraringithanio na mbĩrĩra tamaka. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikare tutarĩ na ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai na tutahana anabii acio a mathara tuthomete ũhoro wao. Nĩ tuthomete maũndũ manene mũno na no tuthomete maũndũ maingĩ mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome Komanani ga 28 tũrĩkie tondũ ũhoro no tũkĩũthomete mũno nĩ thomete na inyuĩ mũno ũhoro wa Mathayo 23. No taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu.
Nĩ ũkoraga ũrĩa kanua karoiga tiguo ngoro ĩreka. Cira ũrĩa kanua karatua tiguo ngoro ĩratua. Cira wa kanua na ngoro iraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu. Woi Ngai. Mwathani ndũkanareke nyono na igũrũ ndĩ mũthingu. Atĩ no thĩinĩ ngoro njiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Niĩ nĩ njũĩ ndirĩ mwega. Ona wetĩkĩra ndũrĩ mwega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei twĩtĩkĩre tũtirĩega maitho-inĩ ma Ngai. Tondũ tũngĩona tũrĩ athingu, thĩinĩ witũ tũiyũrĩtwo nĩkĩ? Nĩ ũhinga na waganu. Atĩ no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Tareke hũthĩra kiugo gĩkĩ na ndũkangue ũrĩa gũtarĩ. Andũ monaga waganu no ũmaraya no tharia na ũici. Na mũini wa rwĩmbo oigire, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Tareke tũine hamwe. Tũine hamwe kĩbungo kĩu. Ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Tathikĩrĩria kĩbungo kĩ haha ũmenye harĩ ũrĩ. Andũ arĩa marĩ na roho, amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ, na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Andũ arĩa marĩ na roho, amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ, na matingĩconoka, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti. Saitani akerwo nĩ eyũmbe, mũrĩmo ũrĩa na andũ ake, merorere gatũrũme, ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ, mũikare mwĩkũraine. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩigua? Githĩ ndwakĩnyita? Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, inyuĩ Afarisai na andĩki marũa hinga ici, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai nĩoĩ ngoro yakwa ũrĩa ĩtariĩ. Ngai nĩoĩ ngoro yaku ũrĩa ĩtariĩ. Ngai nĩoĩ meciria maku ũrĩa mahana. Ngai nĩoĩ njĩra iria kũgeragia ũrĩa itariĩ. No andũ matũrĩte na gũtua cira. Ũtũrĩte na gũtuĩrĩrwo cira wa ũmaraya na ũtharia. Ũtũrĩte na gũtuĩrĩrwo cira wa ũici na ũragani. No mũini wa rwĩmbo nake ateithĩtio nĩ Roho wa Ngai
akiuga ona to utharia wiki ona to ici wiki ona to kuhika wi mutumia wa gatano kana wa keri kana wa gatano ona to muthuri kuhikia atumia 10 kana 2 to muthuri kuhikia atumia 9 kana 10 no ni hari undu ungi muriganagirwo kumena tu mundu na maitho kumena tu mundu na maitho uhinga wa kwaga gutua cira na kihoto mwaki wa ufiriti woka no ukahea. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa ufiriti woka no ukuhea tondu inyu mukeraga rumuru mukameria ngamira mukeraga tumahitie tutu tuigana rwagi tumahitie tuigana rwagi nituo mui kwaririra muno no thiini wanyu mehia maria manene menda maigana ngamira uguo ni manene ona gukira tondu ngamira ona ina kilo nyingi gukira. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ihinda ria andu kweherio hinga wira-ini wa Ngai ni ihinda ria andu kweheria waganu wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na tareke nguire ndirageragia gwiciria uhoro uyu ti mandiko ndirathomire handu na ti revelation ndiraheirwo ni Ngai kana kiroto kana kioneki. Ndirona Saitani ni agayite wira kigongona-ini na ni gwitikania nani no ucio ni githire wa nding'ori no ithira no igua ucio ti kuga ndiroiga ni guthoma ndirathomire ni kwa haria ndaririo njugaga ni Ngai woiga. Ndirakorire ngiciria ndirona Saitani ni agayite wira kanitha-ini we ugaikirio kaumaraya na we ugaikirio kauhinga uri ungi nake agaikirio kauici ugakora kwina uici kigongona-ini we nawe ugaikirio hinga ngurubu ya ndoigana chairman akahurwo na kaumaraya iceri akahurwo na kohinga turesera akahurwo na kauici ndikano anyita mathani ma Ngai makoinirwo kigongona-ini kiu urari undu ndireciриrie ndona haya na ngeciria ukimenye ndiciragia ndirio muhonoku sawa sawa riga kaundu gaka ni kangenia ndeciria tiriri ta kigongona Saitani ona no ore tuheagwo iheo cia Roho Mutheru ucia kaheo kia worship ucia kaheo ge o Saitani ni agaite iheo ni kuri mutungatiri rugamaga uguo kigongona-ini Saitani akamenya yuri uhinga wakwa ni warugama yuri uhinga wakwa iruri ruthuro rwakwa ni ruo rurainithia ndi kana ni understand iruri rumena rwakwa ni ruo rurahoithia ni rwarugama uria ndimwendeirie rumena ndimunengerete ithaga ria rumena uria ndimunengerete ithaga ria umaraya uria nake ndimunengerete ithaga ria uhinga Saitani aka make sure mathaga macio mothe ni marugama kigongona-ini nuona tukeina wagirire wa we iguru urona wagirire ni mundu muthingu ngihunjia he ona muhunjia ni mundu muthingu na ni mundu mutheru no eithaga-ini ria daimono. Amen. Bwana asifiwe sana. Na ndakwira ti mandiko ndirathomire handu na ti kuguririo ndiraguririo kana kioneki kana iroto no uria Ngai arekagiriria revelation ya maundu ugeciria ta mundu na ti uhoro mwikire mukonde no menya ni uria thomagwo news-ini ucio urari wakwa wa gwiciria mwathani arogocwo no gikinya hau ureciria Ngai aradungata atia ni ruo rwa wira wa Ngai ni thina wa wira wa Ngai tondu riri ukoraga mundu akeinithia na niwe urakurumite hwai githiti kirumi kia ngoma gigukeinithagia ukoraga mundu akihoithia na nendo na sherede wa kanitha githiti umaraya wa ngoma gukeinithagia ukoraga mundu akihoithia akariraga no hindi warahoithia. Bwana asifiwe sana. Saitani ni aramenya uria ndimucuriirie ithaga
rĩa hinga, ũrĩa ndĩmũcurĩirie ithaga rĩa ũmaraya, ũrĩa ndĩmũcurĩirie ithaga rekei twaure mathaga maya tũhote gũtungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio no wage kũũnyita ũmũthĩ, no nĩ ũrĩ ũnyita. Tondũ tarĩu we nĩwe ũĩ, we nĩwe ũĩ gathaga karĩa wĩnako ka ndaimono, gakuo ke magigi karĩa wĩnako kuĩte, nĩ ũĩ gaku nĩ karĩkũ. Gũtirĩ mũndũ toĩ gakuo gake ka magigi. Ona tũi makanitha nĩ kũrĩ andũ mahoyaga ihoya rĩa ruo, woi Ngai ndagũthaitha ũhonokie biũ. Ngai ndagũthaitha ũhonokie biũ rĩu, cha ukweli sasa naomba uniokoe kabisa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩronire ira tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio atĩ Saitani aharũrũkio thĩ naguo ũhonokio ũkĩrekererio thĩ, tondũ nĩ kwamenyekire gũtirĩ na mũndũ ona ũmwe ũngĩhonoka nĩ kũhĩtithio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tathikĩrĩria uge kamũrĩini ga 29 nigetha tũcoke thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Hallelujah. Kai mũrĩ na haro inyuĩ andĩki marũa na Afarisai hinga ici, nĩ gũkorwo mwakaga mbĩrĩra cia nabii na mahiga na mũkagemia mahiga ma kĩririkano. Nĩona mahiga ma kĩririkano gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa maandĩko. Mahiga ma kĩririkano kĩa andũ arĩa athingu. Ningĩ mũkoiga atĩrĩ, tũngĩarĩ muoyo ithuĩ matukũ ma maithe maitũ, tũtingĩagwatanĩire nao magĩitithia thakame ya nabii. Heto mahiga twĩho tũthondekagwo twa kĩririkano, na nĩho andũ mathiaga ũhoro wa kũguũria mũtharaba. Ngandĩkwo ibuku rĩa ihiga-inĩ rĩa kĩririkano, mathi makaguũria mũtharaba, na andũ aya makoiga atĩ ithuĩ tũngĩarĩ muoyo maithe maitũ magĩitithia thakame ya nabii, ithuĩ tũtingĩamĩitithirie. Tũtingĩagwatanĩire na maithe maitũ, tũtingĩanyitanĩire namo maithe maitũ magĩita thakame ya nabii. Mũroiga mũtingĩanyitanĩire nao mũgĩita thakame ya nabii, na nĩ inyuĩ mũraka na moko manyu mahiga ma kĩririkano. Githĩ ti inyuĩ mũraka mahiga ma kwarahũra ma roho? Githĩ ti inyuĩ mũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa kũguũria mĩtharaba? Githĩ ti inyuĩ mũrandĩka mahiga ma kĩririkano? Akuire mweri 10, no matiandĩka. Ngenaga mũno tondũ mandĩkagwo mĩthenya ĩrĩ. Kwĩ mũthenya ĩrĩ mũnene wa gũciarwo na wa gũkua, wĩtigĩre ũcio wa gũkua, gĩtũmi wakorwo na mehia, ndũgatĩra gũkua wĩrire. Nyĩmbo icio tũtiakĩinaga tene rĩrĩa twarĩ anake. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũraina cia athuri, na tũgũthondeka kwaya ya athuri ya Theophilus. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũraka mahiga ma kĩririkano, na ndakwĩra mandĩkagwo maũndũ merĩ mũthenya wa gũciarwo. Kwanja rĩu andũ nĩ mathomire sunrise, no wĩcirie nĩ mũcere ũrĩa wĩtagwo sunrise. Sunrise niĩ na mbere ndecirĩtie nĩ mũcere arendete wa sunrise. Sunrise, sunset. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mĩthenya ĩrĩ mĩnene wa gũciarwo na wa gũkua, wĩtigĩre ũcio wa gũkua, gĩtũmi wakorwo na mehia, ndũgatĩra gũkua wĩrire. Bwana asifiwe sana. Mĩthenya ĩyo ĩrĩ noyo yandĩkagwo, no ũhoro wa iriũkĩro gũtiandĩkagwo, to gũtiramenyeka ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩrĩkũ. No ũkorwo ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, na no ũkorwo ũrariũkĩra iriũkĩro-inĩ rĩa cira wa tene na tene, mwaki wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Wĩtigĩre mũthenya ũcio wa gũkua, tondũ ndũngĩtĩra gũkua nĩgetha wĩrire. Ariũ na arĩ ithe witũ,
rekei tweherie uhinga. Anabii aya a mathara nĩ tũthomete mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. No kaigua nginya ũrĩa Ngai oigĩte na ũrĩa Ngai ehĩtĩte. Ũguo nĩ ũtungata wa maheni Ngai atarenda. Nĩ ũtungata wa ũhinga Ngai atarenda. Na nĩ waigua na ithuĩ ũrĩa twerwo atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Thĩinĩ nĩ harĩ waganu ũrĩa ũnyingĩhĩire, thĩinĩ waku kũrĩ waganu ũrĩa ũkũingĩhĩire, no wakinya nĩ kuoya kĩgoco. Bwana asifiwe sana. Ũgocaga andũ makamaka. Gwakinya nĩ gũkĩra kũhunjia, ũhunjagia, no waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũingĩ. Ũcio nĩ ũhinga. Ũhinga ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũririkane. Tũngiuga tũtirĩ na mehia ithuothe, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ no taguo ona inyuĩ muonagwo na igũrũ mũrĩ athingu, no thĩinĩ mũiyũrĩtwo nĩ ũhinga na waganu. Ngai nĩ andeithie, tondũ Ngai nĩ oĩ ngoro ĩno, Ngai nĩ oĩ ngoro yaku, Ngai nĩ oĩ mĩkĩre yaku ya maũndũ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩreke twambe tũheo rwĩmbo tũcoke na harĩ ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ
ona rwa kunyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Niwe wona kwamba gukiina nyimbo igire ithatu nigetha ndugakiage kuganda muno haria uikarite. Ona ndarugama na ndathiururuka studio. Bwana asifiwe sana. Wahota gukiganda ni gugikara thi. Turari thiini wa Jeremia 24 na gwiciria ndungata ĩyo nĩ iganĩra ũhoro wa ũhinga tondũ nĩ ũkoragwo na mĩri mĩingĩ. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 24 tũreke twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga gatandatũ no nĩ tũrathomete atĩ nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega. Nĩ andũ arĩkũ aya? Nĩ andũ arĩa marindũrĩtwo magatwarwo Babuloni. Na marindũrwo nĩkĩ? Marindũrwo nĩ tondũ wa ũhinga, marindũrwo nĩ tondũ wa waganu, marindũrwo nĩ tondũ wa kũnyarara ũnabii ũrĩa wa ma. Nĩ waririkana tũgĩthoma ũhoro wa Pasuri, maũndũ marĩa agereirie Jeremia. Nĩ waririkana nginya akĩcenjerio rĩtwa agĩtwo kĩrĩtwo we kĩhana ũguo Magori Misabibu, atĩ nĩ kĩmũndũ gĩa kũguoyohania, nĩ gĩscarecrow. Mwathani arogocwo. No aronwo gĩscarecrow na nĩ mũndũ wĩhokeirwo maũndũ ma wĩra wa nyũmba ya Jehova. Bwana asifiwe sana. No nĩ tondũ wa ũhinga ũrĩa naguo agatũma nginya athĩnjĩri Ngai matahwo, agatũma nginya andũ a Ngai matahwo. No Ngai akoiga atĩa? Na gĩkĩ ũririkane kĩarĩ kĩoneki kĩritũ mũno Jeremia onire. Nĩguo tũrathomire, tũraigua onirio ũhoro wa ikabũ igĩrĩ ikuĩte ngũyũ, na gĩkabũ kĩmwe ngũyũ iria gĩkuĩte nĩ thaka mũno, na ici ingĩ nĩ njongi mũno, tũhũthie nĩ njongi mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo gwatahirwo andũ mĩhĩrĩga ĩrĩ, andũ ega na andũ oru. Na Ngai akĩhĩta akiuga andũ aya ega nĩndĩmaikaragia na nĩndĩmamenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Githĩ ndwaririkana hau nĩho tũrathomete na nĩho tũrakinyĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega, na nĩngamacokia bũrũri ũyũ njikare ndĩmarũmĩtie na ndĩmahomie. Ningĩ njikare tarĩ kũhanda ndĩmahandĩte guo na ndicoke kũmamunya. Ngai akoiga ngũyũ ici ciakuirwo na gĩkabũ gĩkĩ, ngũyũ ici njega ciakuirwo na ikabũ ici na gĩkabũ gĩkĩ kĩega. Ngai witũ nĩ arĩcikaragia ngũyũ ici. Ngai witũ nĩ arĩikaragia andũ aya na nĩ arĩmamenyagĩrĩra. Mwathani arogocwo ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ arĩmamenyagĩrĩra, nĩ arĩmaikaragia tondũ nĩ ararũthĩrĩria ngoro cia andũ aya kona itirĩ na rũmena, itirĩ na ũhinga, itirĩ na kũnyararana. Nĩ andũ mendete Ngai, na mũndũ wendete Ngai nĩ ũhoro wĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Na ti kuga na kanua, nĩ nginya ciĩko. Na ciĩko nginya gwaku mũciĩ, ciĩko nginya matũũra-inĩ, ciĩko nginya wabici-inĩ. Mwathani arogocwo. Na gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa matarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa aganu. Andũ meciragia andũ arĩa aganu me irabu-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ aganu me igongona-inĩ mangĩgũtara ũru. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũtara mũthiĩ mũgithi, kũrĩ andũ mangĩgũtara mũthiĩ mũte mĩciĩ, kũrĩ andũ mangĩgũtara mũharaganie mĩciĩ yanyu na wake we ndaharaganĩtie. Nĩ kũrĩ andũ mangĩgũtara mũkaiye. Ũgĩtwara na mũndũ ũcio ũragũtara ũtaro wa gũgũte kana wa gũgũikia irima, nĩ mũndũ mũũru, nĩ mũndũ mwaganu. Rĩu andũ aya matahirwo tondũ matwaranaga thiritũ na Ngai, matwaranaga thiritũ na ũrĩa ũrĩ hinya. Matahwo Ngai akĩmarũĩrĩra. Ngai akiuga na nĩndĩthiaga kũmarora, nĩndĩmaikaragia, nĩngũmahanda marũme wega na ndikamamunya bũrũri-inĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Ndikamamunya kũrĩa ndĩmahandĩte. Ũguo waganu wa mũnabii nĩ ũtũmaga mathĩna maingĩ mũno moneke. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndĩmeke maũndũ mega na nĩngamacokia bũrũri ũyũ njikare ndĩmarũmĩtie na ndĩmahomie. Ningĩ njikare tarĩ kũhanda ndĩmahandĩte guo na ndicoke kũmamunya. Haleluya. Ta thikĩrĩria ũigue kĩrĩa mekũheo, kĩrathimo kĩrĩa mekũrathimwo nakĩo.
tondu ni kirathimo giki na ni kirathimo kia goro muno o gia kumenyithio Ngai ni wewe. Tathikiriria kamuraini ka mugwanja. Ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye ati nie ni nie Jehova, nao matuike andu akwa, ona nie nduike Ngai wao, ni gukorwo ni makagarurukira na ngoro ciao ciothe. Ngai na witikia andu ni mekumutungata. Mwathani arogocwo muno. Ngai ni aretikia ati andu aya matigutura maria tahe na matigutura mohetwo, ni mekumutungata. Ngai ni aroiga, mugambo wa Ngai niguo roiga ati atuike Ngai wao, ni gukorwo ni makamugarurukira, ni gukorwo ni makamutungatira, ni gukorwo ni makamuinamirira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha ariu na ari ithe witu, ati ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye kiu ni kiheo. Ni umenyaga giki ni kiheo nawe ohetwo ni Ngai. Kora thaka no horo wa gukiraga rucini ugathikiriria kiugo kia Ngai, no ugacoka hwaini ho na muthenya ho ugathikiriria kiugo kia Ngai. Ko taramenya wigi kabu-ini kia nguyu ici njega, ko taramenya wigi kabu-ini kia nguyu ici ikuitwo na gikabu na ni nguyu iria njega. Ni uwi uhoro wa kurathimwo na kirathimo giki gia kumenya ati ukagira rucini ugathikiriria kiugo kia Ngai, tukahoya hamwe ni kirathimo. Ucio ni utugi wa Ngai. Ngai akiwa ni gutuma andu mamumenye we niwe Ngai. Ngai ucio kuheaga hinya wa gukira rucini kumumathia arotura kuririkanite. Ngai ucio kuheaga hinya wa hwaini gukiririria no kaingira woro-ini. Ngai uyu ni kiheo akuhete. By the way, ni kiheo waheirwo ni Ngai kia goro muno. Ona utakiri kindu giaku kia goro nginya nyumba gwaku iyo wikaraga kia goro gukira kiheo giki gia kwarahuka na guthikiriria kiugo kia Ngai. Angi mathikagiriria sermon citu ona utuko na tariria kwi mandre prayers torigi matihota kuingira no ukono mundu cia thikiriria yothe akaje ndaigua githomo giothe ndamenya ndigukoma ni sacrifice ti kwenda tiwe ndukone tariwe ni kiheo kiria waheirwo ni Ngai. Ni wona certificate iria wina cio iria igwetheire wira na andu ingi ni wamenya methete wira na certificate cia kufunji. Andu ingi matire maratathi ona ma form 4 na ma university ona ma college matire. Andu ingi ni kuiya maiyaga no haha andu ni ahonoku. Amen. Nona certificate cio wina cio, nona maratathi macio winamo, hena ingi wongereirwo ya hitho ya kwenda tu o kuigua uria Bishop Githiri aroiga, ya kwenda tu o kuigua guthikiriria kiugo kia Ngai, ya kwenda tu o kumenya mugambo wa Ngai utari atia, na Ngai agakuhe kiheo gia gukiririria ukaguragia buku na we kwaja umenye wi muthomu. Alafu tigo uguo wina bia ciaku wenda gukoma na ukome no kaheo kiheo kingi gia gutuma umenye Ngai, ukongererwo certificate ingi iguru ria iria wina cio ya gutuma umenye Ngai. Ni kuri angi matari karatathi ona kariku na matihenanagia na mario wira mwega, no riri Ngai agakuhe undu ungi wa gutuma umumenye. Kiu ni kirathimo na gutuma umenye Ngai guku gugatumaga ndurakoma ona hanini. Ihinda ria kinya ria gukira uthikiririe kiugo kia Ngai ona ndwitagwo ni aramu ukoraga ni ukirire. Bwana asifiwe sana. Ugithondeka gacai kau riu urathondeka thaa ici hau na kamwate kau urahakana kana ni tunyeni urahiuhia kana gakima kana tuirio twa hwaĩ, ukamenyaga ni hari kiheo kingi uhetwo ni Ngai to gia kuruga gacai. Ni hari kiheo kingi kiritu uhetwo ni Ngai, kiheo kina hinya muingi muno giki gia gutuma umenye ni kuri Ngai. Maandiko niguo matwira atiriri, ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye ati nie ni nie Jehova, nao matuike andu akwa ona nie nduike Ngai wao. Ni kiheo
Andũ aya Ngai ehĩtirie akiuga nĩ ekũmahe gĩa gũtũma mamenye we Jehova nĩwe Ngai. Onawe wĩmũhe kĩheo gĩa gũtũma ũmenye Ngai nĩ Ngai. Andũ aingĩ aya matingĩahotire kũhoithia, ona matingĩahotire kũinithia, ona matingĩahotire kuga basi igĩrĩ cia Bible, no ũkĩheo kĩheo nginya kĩa memory. Ũhoro wa kĩriganĩro kĩeherio thĩinĩ waku, ũgĩkĩrwo ũhoro wa kĩririkano, na meciria makĩrekondi. Igĩkinya thaa 10 makĩrekondi ũguo, ndikoragwo ndĩ toro, ndĩrĩkoragwo njũkĩrĩte gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Kĩu nĩ kĩheo. Ona niĩ ngĩheo kĩheo, rũcinĩ thaa 11 nĩ ũgũkĩra ũthiĩ ũkarie na andũ a Ngai, mũthiĩ mũkahoe hamwe. Atĩ ona wagĩte gwĩka ũndũ ũcio ũiguaga ta ũrahĩtia, kwanja ũnogaga maita merĩ. Tareke ngwĩre, ona ũtaingĩrĩte mĩtambo-inĩ na rĩrĩa wonaga twĩna mawĩra maingĩ, mũndũ anogaga maita 5, ũkerĩra na kaba ingĩ kĩingĩrire ithaa rĩmwe, no rĩngĩ wĩ kũraihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai na nĩ ũbatiĩ gũkĩrutithia wĩra. Tarĩu ũkĩrĩ mũhe kĩheo gĩa kũnyenda na kũnimisa, hana ũguo hana, ũkamisaga ũguo, gakiraga ũguo, kaigua na ndamisi bishop, ũkamwĩra hai, Bwana asifiwe sana. Ũkanimisio ũguo, kaigua no amisi mũtungatĩri ũcio, ũkona no wajikĩria ngiri, ũkona no wajikĩria merĩ, no andũmĩra ihoya, no andũmĩra basi cia Bible. Nĩ kĩheo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai nginya gĩa gũkirĩrĩria, na gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno. Na kĩheo-inĩ gĩkĩ gĩa gũtũma ũmenye Ngai nĩ Ngai, nĩkĩo gĩgũkumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tarĩu harĩ mũtumia ũrakirĩrio ũguo, aigua nĩ animis, aranjetha, atanacoka goka kandehera kapafimu kega mũno. Ngĩhĩtũkana nawe ũguo kaigua yes, gasimero kau nĩ kega, no ti ta karĩa korĩa ka mũndũ gwĩtwo Queen of Semba. Bwana asifiwe sana. Kau nĩ kamaguta kahonoku. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ Ngai ũkũhete kĩheo kĩu. Tau nĩ kũrĩ andũ ahe iheo matiriganagĩrwo nĩ basi iria twathoma, na andũ talented na kiugo kĩa Ngai. Kĩheo kĩu kĩna certificate yakĩo na nĩ muoyo wa tene na tene. Ndũgathũkie ngwatanĩro yaku na Ngai. Menya nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Ona ũkĩrakaraga ũkoiga ndiĩ ũmũthĩ ndigũthikĩrĩria gĩthomo kĩu, ira nĩ tũrakũmirwo mũno, ũkahingũra ũkĩrũthagĩrĩria, ũkaigua ũmũthĩ gwĩ thayũ, ũkaingĩra wega, au ũmũthĩ tũtinakũmwo. Nĩ kĩheo nginya gĩa gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngwĩraga Roho wa Ngai atungataga arĩ we, tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa ũbatarĩte. Ndirikanaga ndathakirio rĩmwe nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia wake mabangĩte gũthiĩ patĩ marĩ o bũrũri-inĩ wa Rũraya, na niĩ rũcinĩ ngĩũkĩra kugĩrĩria patĩ iria iharĩrĩirio, ngĩciugĩrĩria, ngiuga mũtigathiĩ, kwĩna ndaimono njũru mũno ciĩ thĩinĩ wa patĩ. Na ndakwĩra atĩ maga gũthiĩ kũrĩa mathiaga, andũ marĩire irio kũu, gũtirĩ mũndũ ũtathire thibitarĩ tene food poisoning, no matathire, acio matathiĩte. Ũguo rĩngĩ ikoragwo arĩ ndũmĩrĩri. Bwana asifiwe sana. Rĩu nawe ũgĩũkĩraga wĩcirĩtie nĩ kahora, ũgakora mũndũ ũragũthũka, kaigua ta ũngĩcoka mĩrengeti-inĩ, no tondũ nĩ kĩheo na nĩ gĩkĩranaga hinya, we ũkandũthagĩrĩria ũguo, ona ũkĩhingũria maitho mothe ndũrĩmenya, ũgakora rĩu nĩ niĩ ũrorete na nĩ niĩ ũrathekia. Amen. Tondũ nĩ twaheirwo kĩheo gĩkĩ, twaheirwo nĩ Ngai gĩa gũtũma Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie atuĩke Ngai witũ, na tũmenye nĩwe Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ mũrathime, na ũmenye wĩna kĩheo ũhetwo nĩ Ngai kĩa ũhoro ũyũ mwega, na gĩkĩrĩte certificate icio wĩnacio, gĩkĩrĩte ũtonga ũcio wĩnaguo, na gĩkĩrĩte ngumo ĩyo wĩnayo. Gĩkĩ kiugo, tondũ nĩkĩo gĩtoragia thĩ. Kiugo nĩkĩo gĩtoranagia thĩ.
to nĩ kiugo kĩa ũrĩa wĩ hinya na ũrĩa mwene thĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ona ningĩ ndĩmahe ngoro ya gũtũma mamenye. Nĩ Ngai ũkũhete ngoro ya gũtũma ũmũmenye. Nĩ Ngai ũkũhete ngoro ya kũmwenda. We nĩ Ngai wendete. Ũguo wonaga ũgĩũkĩra rũcinĩ, nĩ Ngai wendete. Na nĩ wendete kũmenya Ngai. Nĩ wendete kũigua ũhoro wa Ngai. Ũguo nĩ kĩheo hetwo. Ndũkanoige ndũrĩ mũhe kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Wĩ mũhe kĩheo gĩa gũtũma ũmenye Ngai nĩ Ngai. Nĩguo maandĩko maroiga. Na gĩgatũma wĩ mũhe kĩheo gĩa gũtũma ũmenye Jehova nĩwe Ngai. Ndũkae gũkanoiga ndũrĩ mũhe kĩheo. Wĩna kĩheo ũnengereirio nĩ Mwathani gĩa gũtũma ũmũmenye, gĩa gũtũma ũmũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na nĩmakangarũrũkĩra na ngoro ciao ciothe. Mwathani arogocwo. Na we ũngĩerirwo nĩ mũndũ nĩ ũgathoma kiugo kĩa Ngai ithaa rĩmwe merĩ kũringana na ũrĩa twathomaga kũrĩa Thuatira na Perigamo. To Perigamo nĩyo andũ makĩnyitire mũno, ona macio mangĩ matiririkanaguo ta Perigamo. Oiga Perigamo, wahihinya Perigamo, mokaga me mothe mũgwanja. Mwathani arogocwo mũno. Makanitha ma Asia. Hallelujah. Tũmenyerete kiugo rĩ no ũthomeirwo nĩ mũhunjia. Rĩu nawe wanenehire niwe wĩguũragĩria Bible, ti kũguũrĩrio guũragĩrio. Waheirwo kĩheo nĩ Ngai gĩa ũthĩnjĩri, onawe nĩ ũmĩguũragia ũguo. Ũgathoma na ũkaingĩra mũtandao-inĩ ũkaria kiugo kĩa Ngai. Jesu Kristo arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kĩheo waheirwo nĩ Ngai gĩa gũkagĩra rũcinĩ. Nĩ Jeremia ona ndwatinda ũkĩetha tani nĩ rĩngĩ nĩ ndiganagĩrwo ĩmwe na kana ũyũ. No we ũkaga ũhumbũrĩtie wega ũkamenya harĩa ĩrĩ. Ũkaririkana tũrakinyĩtie raini ya mũgwanja tondũ nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai. Gĩgũcenjia na gĩgĩtũma ũgarũrũkĩre Ngai. Tene ndũngĩathomeire kiugo tondũ woĩ Biblia nĩ ya mũhunjia ũrĩa wa Perigamo ũrũgamaga harĩa mbere. Kana tiguo ariũ na ithe witũ. Woĩ mũhunjia kiugo nĩ ũthomerwo nĩ mũhunjia wanyu. Ati kama pastor amesoma iko sawa. Kuhidi watu ikile kama baba amesoma katiba tunajua iko sawa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo menya nĩ kĩheo ũhetwo nĩ Ngai. Gũkĩra tu gũikara thĩ ũguo ũkanyua gacai gaku ũgĩthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai ũkĩguũra o mũthenya thikũ inya harĩ wiki. Ukaguũria ũguo kiugo kĩa Ngai ũgathoma mathaa merĩ. Bwana asifiwe sana. Umenye Danieli ahoire mũthenya ũmwe gatatũ na ndagire kuona hinya na ũtugi wa Ngai. Ũguo hoyaga rũcinĩ na ithaa rĩa ranji na ithaa rĩa hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa magongona ma Mũisiraeli ma hwaĩ-inĩ. Tondũ Ngai nake no arĩ bata mũno na magongona macio ma hwaĩ-inĩ. Ngai no arĩ bata na icokia rĩa ngatho rĩa rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũreni gakana na gakoiga atĩa. Naho ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru o icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno rĩ, ti itherũ Jehova ekuga ũũ. Ũguo noguo ngarekereria Sedekia mũthamaki wa Juda ona anene ake ona matigari ma andũ a Jerusalemu o arĩa matigarĩte bũrũri ũyũ ona arĩa matũũraga bũrũri wa Misiri. Ũguo ngũyũ ici ithũku rĩ nĩ kũrekererio. Mwathani arogocwo ari na ithe witũ. Ngũyũ ici mbuthu rĩ ciroiga kũrekererio. Rĩrĩa wona wĩna ngoro thũku rĩ menya wĩ mũrekererie. Rĩrĩa wona wĩna meciria matũkũyanu rĩ menya nĩ warekererio we. Bwana asifiwe sana. Na kũrekererio rĩ nĩ ũgũtahwo nĩ mũcukani. Nĩ ũgũtahwo nĩ ndaimono. Wona warekererio ũkorwo kuĩte gĩkabũ kĩa ngũyũ ici thũku nĩ ũgũtahwo. No gũtahwo nĩ mũcukani. Wĩkore wĩ handũ haceke mũno na wĩkore wĩ handũ horu mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũhotanĩra. Atĩ ngũyũ icio njũru o icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno rĩ, ti itherũ Jehova ekuga ũũ. Ũguo noguo ngarekereria Sedekia mũthamaki wa Juda. Atĩ ũguo noguo ngarekereria Sedekia mũthamaki wa Juda. Ndũkae gũtũrekereria Mwathani.
ndukae guturekereria, ndukareke ngoro citũ ikue indo thuku, ndukareke ngoro citũ ikue rumena, ikue njuku, ikue uhinga, ikue waganu, tondu waturekereria kuri Sedekia muthamaki wa Juda ni egutunyarira. Na kaingi bururi ungirekererio muthamaki muru muragani ukoragwo ari kuremera Ngai, ugakorwo uyurite gikabu giki kia ngoyo thuku. Mwathani arogocwo. Kaingi twirahaga na maundu maria twikite, tondu Paulo igiro na kono ndete no ndeteire ni tondu wa Mwathani. Ni ningenaga ni wira uyu Ngai aheire. Na wira uyu ni uri pay slip ya Roho Mutheru utangimiona na maitho ma mwiri na thakame. Ngai ni arihaga wira uyu ariu na rithe witu. Na Ngai ndari acerithirie mucara wakwa. We ugicerithirio wanyu ni kambuni ni wakwa ndiaga tene. Amen. Tondu Ngai ni Ngai. Ungitaukwo wira uria hetwo ni Ngai, urutaga na gikeno na thayo, no urutaga na hinya wa iguru, no urutaga nigetha ukenie uria kwandikite, no uria unyandikite ni Ngai. Nikio ndutaga uguo ndimukenie, tondu nawe wiritwo urute tari Ngai urarutira kuu wandikitwo ni mundu. Uguo ni hari tofauti yakwa nawe. Wandikitwo ni mundu, nie ngandikwo ni Ngai. No gathukirwo mundu ucio kwandikite, urute wira ucio ti ukenia munene waku, urute tari Ngai urarutira na ukenie Ngai. Ni wega kwandikwo ni wabici ya Ngai direct. Uguo ni ndutaga wabici ya Mwathani direct ndikenerie Ngai. Utiganu ni hanini. Mwathani arogocwo. Na ngoyo ici njuru ici itangirika na ici itangiteithia nginya miri. Bwana asifiwe sana. Ni ururu uria tukoragwo tukuite wa kuraga, ururu uria tukoragwo tukuite wa kunina, na ururu uria tukoragwo tukuite wa kiunuhu. Na wakorwo wanakuwa ururu wa kuthukia kiugo kia Ngai kana ururu wa kunuha iguru ria mwari wa nyukwa, hoya Ngai akurekere. Angikwa wanakuwa ururu wa kuraga iguru ria mwari wa nyukwa, mwari wa thoguo, hoya Ngai akurekere. Toko wanakuwa ururu wa kuraga kihiko giake, toko wanakuwa ururu wa kuraga biashara ciake, toko wanakuwa ururu wa kuraga gikabu giaku gikuite kindu gitangirika, gikuite kindu gitangirika. Angikwa kuite ururu wa kunuha wira wa Ngai, ira Ngai akurekere, tondu hena ihinda ringi uhetwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Kingikorwo gikabu giaku gikuite ururu wa kunina, ururu wa kuhunithia, ira Ngai akurekere, tondu Ngai uyu ni Ngai ariu na rithe witu. Bwana asifiwe sana. Gikabu giaku gikuite ki? Gikabu giaku niki gikuite? Gikuite ngoyo ici njega kana ngoyo ici njuru? Ngoyo ici njega umenye ni thayo, ni gikeno na wihokeku wa Ngai. Ngoyo ici njuru umenye ni kuhukia, kuhunithia na kuraga, kumotora mutwe. Bwana asifiwe sana. Ngai atuteithie muno na Ngai atuhotanare. Ni kuri andu matangikuhe advice njega ona umendete atia. Matiri undu mangikwira wega, marenda ukinyere foine yao. Ni kuri andu matangiguteithia meciria. Menya gikabu giki kia ngoyo ici njuru, umenye ngoyo ici njuru ikuaga andu maraturwo ni gwiciria. Mundu uraturwo ni gwiciria ni ugwati muno. Kwa ngimenya ni uri mundu wanyu turagwo ni gwiciria, ni umufati umwire tiga guturwo ni gwiciria mwore wa ithe witu. Tigaga guturwo ni gwiciria mwore wa ithe witu. Tondu ni kuri andu matari undu ungi meciragia uria mangiharagania, o uria mangithukia, o uria mangikuruta kwa muthuri guo, uria mangikuruta kwi mutumia waku, uria mangikurutikania na ciana ciaku, mabangagira ciana ciaku njama magutigithukanie nacio. Tondu gikabu giake kironeka gikiruru muno, no thiini gikuite ururu wa kuraga, thiini gikuite gikuo, no gikabu. Mwathani arogocwo. Ngai akionia Jeremia kioneki giki ni kioneki kiritu. Nijue ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru wi thiini wa family yanyu. Ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru wi thiini wa wabici-ini urutaga wira. Ni kuri mundu gukuire gikabu kia uru itura-ini riria wiriragiria kana itura riria uikaraga. Ni kuri mundu tarenda ukinye itura riu to ni arona utonga waku, ni arona unene wario, ni arona wagiriru wario, akeririria korone akona ai ngutigira ndaguthukia meciria, nduguthii ucio bururi wa nanja, nduguthii itura riu, ndukuingira kambuni-ini iyo tondu ikabu ni nyingi iria ikuitwo ni andu.
mwathani arogocwo. We ukuite gikabu kiriku? Itanjira atiriri, your brother umukuire gikabu kiriku? Your sister umukuire gikabu kiriku? Mwana waku umukuire gikabu kiriku? Aciari aku ri magukuire gikabu kiriku nawe makuire gikabu kiriku? Giki kina matunda mangirika kana giki kina matunda matangirika? Sasa ni wajibu wako, si umesikia? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndakwĩrire waigua Misiri ukamenya nĩ bũrũri wa cioho. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda. Nĩ kũrekereria ngamarekereria mahũgio. Na kwanja hindi no rarekereria ũhũgio kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ nĩ ũndũ wa ũru wao, nĩguo mameneke ona matuĩke akunagwo thimo ona gũthekagĩrĩrwo ona agũtũũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi o kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithia. Ũngĩtwarana na mũndũ wĩna mataro mathũku endaga ũgathekererwo rũciũ. Endaga ũgathekererwo rũciũ. Arĩ mwarĩ wa nyũkwa, arĩ mũrũ wa nyũkwa, arĩ mũrata waku, arĩ pastor waku, ũngĩtwarana na mũndũ wĩna mataro mathũku endaga ũgathekererwo rũciũ. Na nĩ kũrĩ andũ mabangagĩra kamũcara gaku ona mũciaranĩirwo nao, ambagĩrĩria gũkomba hau na gũgũthekia na gũgũkuhĩrĩria. Nĩngũrika he ndamwĩrĩte mũmenyagĩrĩre mũno ona mũkĩoya marũni gũtinda mũkĩaria, na ona waga kwaria no wonaga gathimũ. Anko wanyu ũrĩa wana kũrĩa Kitengera rĩ agakũhũrĩra. Bwana asifiwe sana. Agakũhũrĩra agakwa niĩ rĩ ndĩna gathĩna karanyitire ka 100 nĩ ndaimono ciamenya nĩ woya karũni kamũcara nĩ koima. Ĩno ndũkombagwo mbeca mũico gatagatĩ-inĩ ka mweri, no rĩu andũ nĩ mohĩgĩte makũbukaga tene. Ũkoragwo wĩra-inĩ ũgakoragwo na ũkahũra thimũ, niĩ bishop ndĩrona mbeca, ngakoraga mbeca icio ndahũthĩra na my sister, ndahũthĩra na my brother, ona ndio ndĩreteithia nacio. Nĩ kũbangĩrwo ũkoragwo ũbangĩirwo tondũ magũkuĩire gĩkabũ kĩa matunda marũrũ. Bwana asifiwe sana. Na no ũtũre ũmanyitagĩrĩra ciana ciaku ikarĩa thĩna na magacirumaga. Nĩ nyũkwa wagire gwĩciria, nĩ thoguo tarĩ na meciria. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa ũteithĩtie magatongera moko-inĩ maku, matingĩrora mwana waku, ona matingĩkũhe maĩ ma kũnyua wakũra. Ũguo maandĩko maroiga nĩ gũgũthekera magagũthekerera, na nĩ kũhũgio kahũgio na mwena wa ithũĩro na mwena wa irathĩro, ũtũre ũthekagĩrĩrwo nĩo. Tarora andũ arĩa ũthomithĩtie kwanyu mũciĩ ona makahana ta maratonga gũgũkĩra, monaga ta ũtarĩ hakiri, makona ta ũraturwo nĩ gwĩciria. Bwana asifiwe sana. Te nyũkwa nĩ kũremwo aremirwo nĩ kwĩbanga, thoguo nĩ kũremwo aremirwo nĩ kwĩbanga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩrumi kuma kwĩ Ngai. Tiga gũturwo nĩ gwĩciria wĩ mũtumia, tiga gũturwo nĩ gwĩciria wĩ mũthuri, tiga gwĩcirĩrio nĩ mwarĩ wa nyũkwa, tiga gwĩcirĩrio nĩ mũrũ wa nyũkwa, tiga gwĩcirĩrio nĩ nyũkwa kana thoguo. Tua matua. Watua gũtuĩka mũndũ wa Ngai, tuĩka mũndũ wa Ngai biũ wa gũtua matua, na ũkagĩa na matua mega na marũmu. Watua kũrũĩrĩra nyũmba yaku mĩrũĩrĩre, watua kũrũĩrĩra mũtumia waku mũrũĩrĩre, watua kũrũĩrĩra mũthuri waku mũrũĩrĩre. No andũ aingĩ haha matingĩrũĩrĩra mũndũ, ona matingĩkwarĩrĩria, monaga mũndũ wao ũtarĩ hakiri. Bwana asifiwe sana. Nawe ihinda rĩaku rĩakinya rĩa gũthekererwo no ũgũthekererwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kamũra-inĩ ga 10 karoiga atĩrĩrĩ, na nĩngamatwarithĩrĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro maikare thĩinĩ wayo, o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire ona ngĩhe maithe mao. Ugai ameni. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ ambĩrĩria wega agĩa na hinya ũnyinyi-inĩ wake athĩne mũkũrũ.
nginya kwĩ hĩndĩ twaranagia atĩrĩrĩ, we ũngĩenda ũtonga wa ũnyinyi-inĩ kana ũtonga wa ũkũrũ-inĩ no niĩ nĩnderaga andũ, niĩ ndikuga ũrĩa mũroiga. Harĩ anake a rika rĩakwa nderire Ngai nĩahe indo rĩu ndĩ mũnyinyi hote kũ-enjoy na hote gũcirutithia wĩra wake, na ndarĩ arahe nĩ njũĩ nĩekũhe. Niĩ ndikwenda mbeca cia ũkũrũ-inĩ, ici cia ũnyinyi-inĩ nĩcio ngahũthĩra ũkũrũ-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ magĩtongaga ũnyinyi-inĩ ũgakora athiĩ ritaya athiĩ gũkua. Na wathiĩ gũkua nĩkĩ? Tondũ wanyitĩrĩire your brother, ũkĩnyitĩra mwana wake, ũkĩnyitĩra gacũcũ gake, kaguka gake, we ũkĩaga kwĩbanga, rĩu ihinda-inĩ rĩa gũthekererwo. Ona mathiko maku magoka moiga ona tiga nĩ ũrimũ wa ng'ania witũ-rĩ, angĩrĩ kũraihu, ng'ania witũ tiga itangire indo ciake na gũtũthomithia-rĩ, angĩrĩ kũraihu mũno. Githĩ tiguo twathoma maandĩko atĩ ona gũthekererwo gathekagĩrĩrwo biũ. Bwana asifiwe sana. Ndikwĩraga ibuku rĩrĩ rĩa Jeremia rĩrehage mbara-ĩ, tondũ meciragia tarĩo ndĩratema. Ũndũ ũcio ũritũ na ũngĩra Ngai nĩ thengiũ. Bwana asifiwe sana. Tarora andũ aingĩ arĩa wanandĩka bookshop-inĩ yaku, nduka-inĩ yaku ya boutique, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wanaruta wa kwendia nginya hardware. Ũkoraga your cousin ũcio wandĩkĩte manager ũkaiga haha, na ndũngĩkĩgiria kĩige wĩra. Wahĩtũkaga gũcuka, gĩkĩ nĩ kĩrimũ, nĩgĩaturirwo nĩ gwĩciria. Ũguo nĩguo gũthiaga. Ũngĩhĩtia ũhĩngĩke ũhinge wĩra wake wambatĩre, andũ maheanaga ona ndũngiuga nĩwe wanyandĩkĩte ũyũ, ona ũtangĩkiuga nĩwe wandeithagia, rĩu nĩ ndĩramũteithia, kana mũtionete maũndũ macio ngorwo ndĩraria matũhũhũ. Ta njĩrai kana ndĩraria matũhũhũ. Mwathani arogocwo. Tamaka ndũngiuga nĩwe wanyandĩkĩte nduka-inĩ yake, na rĩu nĩ niĩ ndĩrongania atumia na athuri tũthiĩ tũkamũhe gĩa kũrĩa. Menyerera ihinda rĩrĩa ũhetwo rĩa ũnyinyi waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua-tha, Ngai witũ nĩ akũhotanĩre. Atĩ nĩ kũrekereria ngamarekereria mahũgio matwarwo kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ nĩ ũndũ wa ũũru wao, nĩguo mameneke, ona matuĩke a kunagwo thimo, ona gũthekagĩrĩrwo. Ũtuĩke wa kunagwo thimo nginya gũthekagĩrĩrwo nĩ acio wateithirie, nĩ acio wateithirie, nĩ acio wagũrĩire bodaboda, nĩ acio wagũrĩire tukutuku, nĩ acio wagũrĩire ngari, nĩ acio wagũrĩire mũgũnda, nĩ acio wanyitĩrĩire magĩthoma magĩka nginya masters. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona matuĩke a kunagwo thimo, ona agũthekagĩrĩrwo, ona agũtũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi o kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithĩria. Tũkĩrĩkĩrĩria, na nĩngamatwarithĩria rũhiũ rwa njora na ng'aragu ona mũthiro maikare thĩinĩ wayo, o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire ona ngĩhe maithe mao. Ĩra ũcio wĩ hau kĩonda tiga ũrimũ we, nĩũgũkĩra, nĩũgũkĩra. Na warega gũkĩra-rĩ, nĩũgũgĩũkĩrio nĩ mathĩna maku. No magĩgũkĩria-rĩ, mathaa magakorwo me mathiru, mahinda magakorwo me mathiru, no na nĩũkoinwo thimo. Ũyũ Tamaka nĩwe wathomithirie, ũyũ Tamaka nĩwe wanyonirie wĩra ũyũ, arabu rĩu ngĩmũkĩra tondũ ndarĩ hakiri. Tindai wega andũ a Ngai, niĩ nĩndethiĩra. Nyambe ngome ithaa rĩrĩ, na ndũkambe kũhũra thimũ, reke nyambe ngome ithaa rĩrĩ rĩmwe na ninũkie kajuici. Nĩ ũguo mũndũ witũ producer.